yandĩkĩtwo. Nĩguo, amu ti ithuĩ twandĩkĩte. Hatarĩ kuongerera kana Kana kũruta kũruta ruta. Ĩno twathiĩ gũthoma ya The Standard yandĩkagĩrwo Mombasa Road, nĩkuo wabici ciao cikoragwo. Akĩrĩ guo. Na haha thutha ũngĩrora nĩ harĩ contacts cia editor. Ĩĩ, hau thutha. Ũkamenya atĩ haha hainoro no gũthoma. Yeah, tũragĩthoma. Na ningĩ tũtingĩkĩremwo nĩ kũnokoreria Yeah, nĩ na ũndũ wa mũhũthĩrĩre wa ciugo. Na gũtenderia. Yeah. Rĩu tũrakĩrwo atĩa nĩyo? Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩrĩrĩ, thiri cia rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, Ruto nĩ amũrĩkĩte mũndũ ũgwĩtwo PS Karanja wa Kĩbico. Na ũhoro-inĩ ũcio rĩ, UDA nĩ ĩkĩtie marũa kũrĩ NIS kana bodi ĩrĩa ĩthikagĩrĩria makaya ya rũhonge rwa ũgacerũ. Marenda kũmenya atĩ ndeto icio nĩ ihũthĩrĩtwo ũru gũkĩra ũrĩa ibatiĩ. Ũguo nĩ marenda kũria kĩrĩa kĩngĩtũma PS One. akorwo akiuga atĩ rũhonge rũrũ riboti ciaguo iroiga Azimio, mũtongoria wa Azimio kana ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa kĩa president nĩ akahotana na rita rĩa mbere na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. Atĩ kura iria cigakorwo igĩikio harĩ andũ 10, andũ atandatũ magathura Raila. Aya angĩ ana magayanio nĩ Ruto, Wanjakoya na Mwaũra. Mwaũre. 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 Rĩu rĩ, andũ au nda nĩ ararake nĩ ũhoro ũcio. Na nginya magakinya kwandĩka irũa. Nĩkĩo wa Kĩbicu athiĩ akahũngwo mahũri kũrĩa ũhoro ũcio ararutire. Nowe ararutire kũrĩ National Intelligence Service. Na mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ tofauti na ũcio, aroiga acenji athiĩ acarie data yake onake. Amĩrehe metha-inĩ. Onganie mohoro make. Amĩrehe metha-inĩ. Mũndũ nĩgetha acinde president arabatara kĩ? Mũndũ nĩgetha acinde president rĩ, kura ciothe iria igaikio rĩ, arabatara gĩcunjĩ kĩa 50 kuongerera 1. Ikana andũ nĩmanyitaga. 50 plus 1. 50 plus 1. Kura ĩngĩ ĩmwe. Gĩcunjĩ kĩa 50, ũcoke wongere kura 1 nĩgetha arĩa angĩ rĩ matigare marĩ 49 na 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 haha Kĩbicu arauga Raila akagĩa cigana? 60%. Nĩ ũhoro gũthira. Nĩ Nĩ ngathĩti ĩroiga. Gũtingĩthiĩ itĩna rĩa kerĩ. Nĩ ngathĩti ĩyo igatinie. Haya, tũthi page 8. Page 8. Tondũ tũtihatie bata wa gũcicokera, kana tiguo? Nĩguo ni. Nĩ tondũ nĩ twaciaria icio cia Na ũrĩa, nocio cia ikĩandĩkĩtwo. ũrĩa. Page 8 tũrakĩrwo nĩ andũ ana. Nĩguo tũrakinyĩrĩrio kwĩrwo na mbica ĩrĩa nene haha ũguo rĩ nĩ ya Professor George Wanjakoya. Ũrĩa ũrauga mũgucĩria wa bangi nĩ tũkuongerera. Ona ngathĩti yacoka yeka ũndũ ũngĩ wa kũngenia, yatwĩkĩrĩra mbica ya David Mwaũre wa Ihiga. Rĩu haha matinatwĩkĩrĩra arĩa angĩ erĩ. Rĩu yatwĩkĩrĩra aya. Na arĩa mararũgama na kĩama kĩa Agano Party. Wanjakoya arauga acinda rĩ, na nĩ mũthomu Wanjakoya. Ena 5 Ndigiri ndĩ. Ĩni, na no arathoma PhD. Ena mĩaka 61. Acinda nĩ arauga bangi nĩ ĩkagucio, ndakona thĩna na bangi. Nĩ arauga mũrĩrutaga wĩra kuma Monday nginya Thursday. No Friday mũtirĩrutaga, Saturday mũtirĩrutaga na Sunday mũtirĩrutaga. Economy nĩ ĩgũkũra. Kũringana nake, ĩĩ. Ningĩ Tondũ nĩ akĩrĩ mũthomu ũguo ndangĩkorwo hihi akĩhĩtia. Nĩ ũcoka etĩkĩri tũrĩme bangi ya kwendia. Ũguo nona nĩ rĩrehaga mbeca. Nĩ rĩrehaga mbeca. Wanjakoya arĩ mũ spy. Ĩĩ, mũthigari. Ĩĩ, mũgacerũ. Gũkũ Kenya. Na thaa ici nĩ wakiri mũnene mũno, kambuni yake ĩtagwo Rũciri. Na nĩ orire gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna mũno ũtuĩria wa Robert Ouko, minister wa maũndũ ma nanja, thutha wa gĩkuũ gĩake rĩ, nĩ anyitire itemi mũno ũthuthuria-inĩ ũcio. Dr. William Ruto nĩwe mũnini wa president wa 11 Kenya. Anjĩrĩria siasa ciake anake arĩ mũndũ mwĩthĩ. 1997. Ĩĩ, ena mĩaka 31 nĩguo anjingĩrire siasa na agĩthurwo mũmbunge wa Eldoret North. North. Acokire ũguo akĩingĩra gĩkundi gĩtagwo atĩa? YK92. Acio nĩ a? Acio nĩ gĩkundi gĩathugundĩtwo kĩa kĩama gĩa KANU kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa gũtigĩrĩra nĩ gĩekĩra kambĩni president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi. Nĩ acokire akĩyaka wega rĩu mwaka wa 2002. Nĩguo ni. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwena wa President Uhuru, nĩ kũririkana? Ĩĩ, ona nowe marigĩrĩirie nake harĩa rĩrĩa mahotirwo. Amu mahotirwo nĩ Emilio Mwai wa Kibaki mũtigairĩ. Mwaka wa 2007 Ruto nĩ wocio arĩ kũrĩa kũgwĩtwo Kodi kwa ODM. ODM ngahĩha nĩcio imera nĩ mwaciririkana cia 2007. Aya, nĩwe ũcio kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC. ICC. Aya, kuma hau mwaka wa 2013 Ruto nĩ manyitana na Uhuru wa Kenyatta, nĩ waririkana? Mageithania nĩ ũndũ wa TNA na URP. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ Ũmũthĩ ũyũ rĩu ningĩ arĩ kũrĩa ũguo kwa UDA. Matie hamwe na nĩ aretha gũtuĩka president. Wega. Raila Odinga nake aretha rĩa gatano. Nĩ orĩtie akenya mamũhe kura maito maigana ũna. Tũrahe ũhoro wake kuma o hĩndĩ ya multiparty, kũnyarirwo na nyarirwo, mbara na hũrwo, kuohwo na ohwo, nĩwe ũcio Raila, ciama anakorwo nacio nginya ũmũthĩ ũyũ maranyitanĩra na Uhuru wa Kenyatta. Nĩguo ni. Nĩ tũraheo ndeto cia Waihiga. Mwaũre. Ndagaga kũrũgama nĩguo ngathĩti ĩkũnjĩra. Ĩĩ, nĩ akoretwo na kĩo ihinda. Nĩ mũrũgami ma wa itĩ ici na ndarĩ athurwo. Ndarĩ athurwo. Aca. Ndarĩ athurwo, no we augĩte nĩ ekwĩheana. Onake mũrũgamo wake ũrĩa mũnene njiguĩte akĩaria ũhoro waguo nĩ kũrũa na ungumania. Atuĩkire wakiri 1981. He, he, he. Nĩguo arĩkirie gũthoma watho. 81. Ĩtira. Ntira andũ aingĩ megũkũ matiarĩ aciari. Ah, nĩguo ni. Ĩĩ, nĩ moka thutha Nĩ waki- makora Mwaũre o akĩruta wĩra. Ĩĩ, o akĩruta wĩra. Nĩ wakiri wa mĩaka mĩingĩ na nĩ wagĩthomete ĩyo weta PhD. Oh, oh. Ah. Acio nĩo arĩa marathurwo. O nĩwe ngũkiugaga nĩ warathoma, nĩwe Nĩwe nguga nĩ ũcio. wathoma. Nĩ andũ ana, ũmwe wao rĩ nĩwe ũkũingĩra. Twanjie kũmenyeria nĩmĩ citũ. Ĩĩ, kwĩtana ũmwe waya. Ya kũmwĩta president. Ũguo na no ugage rũcinĩ ũgetana marĩtwa ta mana wa kamũira. O akamũira nĩgetha rũrĩmĩ rwanji kũmenyera. Ĩĩ, ona meciria. Ona meciria. Nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Kinya nginya kwanyu Naikuru, page 24. Page 24. Kana tuone mbica hanini page 20. Ke tuone mbica tu o ũguo. Page 20 na page 21. Ndona ta hena ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Amu mbica njega haha ũguo rĩ nĩ ya kũrĩa gwitũ Naikuru. Yau. Lee Kinyanjui. Nĩ kĩ eka ngavana? Nĩ thutha wa kũneo certificate ya gũtuĩka mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kũu. Mena rĩrĩ, mena mũndũ ũretwo Joyce Kiprop. Joyce Kiprop. Na ararũgama na Jubilee. Akĩrĩ nĩguo. Nĩ areheririe ũrĩa menake. Aroire ũngĩ. Aroire ũngĩ. Nĩwe ũcio ri hau igũrũ igũrũ ũmotho. Ona running mate wake no nekĩra ngũbia ndune na yandĩkwo. Ĩĩ, yandĩkwo Jubilee, yandĩkwo Lee, aya ngoreza nĩ Jubilee Yandĩkwo ĩkarege kai. Lee. Nĩ yandĩkĩtwo Lee. Ĩĩ, nĩ ũhoro gũthira hau kĩanda githĩ ndwakĩona mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. Sakaja nĩ wa gũkũ Nairobi. Na mararũgama na Mũciri. Ĩĩ, Mũciri nĩ tũkũmũmenya mũno. Mũno. Nĩ aretagia gĩtĩ kũrĩa ũguo Nyandarua. Ĩĩ, rĩu twĩ gũkũ. Rĩu twĩ Nairobi. Ĩyo ĩkĩrĩ thĩ hau ũguo thĩ ndwakĩona mũndũ ũgwĩtwo Cecily. Ĩ, mbarire. Ĩĩ, nĩ kũrĩa Embu. No ũyũ mena mbarire. Ũyũ mena mbarire rĩ. Ndinamenya rĩtwa rĩa Mũingĩ nĩ ũgũtwĩra mamuona. Ndinamenya marĩ nĩ rĩtwa rĩkũ rĩu rĩake. Ĩrĩa ya nene handũ nĩ ũĩ nĩ yaũ? Mbica? Ĩrĩa nene biũ haha. Nĩ ĩrĩa ya Cleophas Marara. Oh, ya Cleophas Marara tondũ rĩu nĩ yakiumĩtwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. Nĩ ndĩrona Masika Wetangula. Na nĩ ndĩrona Ken Lusaka. Marakĩmũtwarĩte akĩne atware marũa. Karaumagarĩtio nĩ andũ aingĩ atĩa? Nĩaraumagarĩtio nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ. Certificate itireka atĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Paulo Kipcho nĩ ũmwe wokiri. Akiuga atĩ athomi maheo gĩtĩo tondũ we nĩ ũmwe wa arĩa mathomete. Rĩu certificate cia kũrugwo nĩ irathiĩ igĩconoraga andũ. Hau kĩanda githĩ ndwakĩona gavana wa Nyandarua. Francis Thuita wa Kĩmemia. Nĩwe ũcio ndakĩneo yake. Nĩ aneo yake. Nĩ wona Kang'ata. Dr. Kang'ata rĩ, nĩ ndamuona. Nĩ aneo yake, certificate, nĩ arahĩtũkirio kũrũgama. Nĩ ũirwo rĩma. Yo, ngĩthiĩ kũrĩa Embu githĩ ndwakĩona mũthuri ũgwĩtwo Lenny Kivuti haha mũico-inĩ na helicopter. Lenny Kivuti. Nowe tu gavana ũrĩa ũhũrĩtwo mbica handũ hena helicopter. Oh, ĩĩ. We ici itaragwo rĩ, nĩ acirĩ. Haya, good. Nä tå rä kie na rä rä tondå må geni wakwa nä aingä ra, Dr. Caro Karugo, chief agent wa Raila hä ndä ya Na gä thurano. Kwaria ndararemwo. Tå thiä na ikuru ekwaria wega. We araumũkania ĩ. Ndiamuona kũrĩa makĩrugũria arũgamĩrĩire atumia. Ai. Ekä rä te nguo ya blue. Ndakwĩra kĩama rangi. Page 24. Page 24. Page 24, atumia acio Azimio mararia ũkaigua he. Nĩ marakindĩra rĩrĩ bata wao gũkorwo magĩthukĩrwo mahinya. We atumia me mbere. Ĩkarĩ na Ikuru twathiĩ. Nĩ ngũria nĩ kwanyu na Ikuru ndenda gũgũtwara. Ndakĩona mũthuri mũrata wakwa mũno haha wa ihinda iraya. Ũgwĩtwo? Koigi wa Wamwere na mũndũ ũgwĩtwo John. Mũtutho. Ĩni wa Mũtutho rũ. Rĩu rĩ, acio erĩ hamwe na Tabitha Karanja rĩ, wa kĩama kĩa UDA rĩ, marenda gĩtĩ gĩa seneta na Ikuru. O gĩkĩ kĩratigwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Karura. Ĩĩ, tondũ wa Karura arenda gĩtĩ kĩa gavana. O nĩkĩo arahoya aikaria kũrĩa gwitũ. He. Rĩu tũrakĩrwo Nĩagĩtie maitũ kura maitũ mararĩ waku. Mararĩ andũ 13 arĩa marendaga gĩtĩ gĩa seneta na Ikuru. Jokers ireherio. O, Joker. Jokers, IEBC nĩ ĩreheragia jokers. Kiugo kĩu nĩ kĩega tondũ kĩho gĩa kũhũthĩrwo. Jokers, andũ marĩ itherũ. Ihunyũku. Acio maroka IEBC rũkire twehereirie. Rĩu tũragĩtigĩrwo aya John Mũtutho ena ODM. Ah, ena kũrĩa kwa ODM. Nĩguo ngathĩti ĩroiga. Atoka ndĩmũrie. Ngathĩti ĩrauga John Mũtutho nĩ wa ODM. Oh, nake Koigi. Koigua wa Mwere ndarĩ kĩama, nĩ independent. Nĩ mũndũ kĩũmbe. Ehothete we mwene. Ewe ekoigi. Oh. Kwĩna Lawrence Karanja. Ũyũ na Jubilee. Lawrence Karanja nĩ okaga gũkũ, nĩ ndĩmũĩ. Tabitha Karanja. Lawrence Karanja, Tabitha Karanja nĩ wa kũrĩa nĩwe mwene Kĩroce. Ane augire tiwe mwene. Augire tiwe mwene Kĩroce. Gũkũ nĩ Nĩ kwega. kwandĩkwo andĩkĩtwo nĩ Kĩroce. Kenya nĩ kwega. Nĩkĩ? Ĩguo nyonaga andũ makiuga ndingĩthama. Angĩkorwo Tabitha augire ti gĩake rĩ. Augire nĩ mwandĩkwo wa Kĩroce. Yeah. Haya. Nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo nĩ Kĩroce. Reke tũgĩthome oro ũguo tondũ nĩ ngathĩti. Aya, ũcio rĩu Karanja witũ rĩ, ena Jubilee. Tabitha Karanja ena UDA, na kwĩna mũndũ ũretwo Daniel Kimani wĩna Ford Kenya. Na Ikuru nĩ kũndũ kwega. Ndĩrageria gwetha mũndũ nĩ kĩ ara ũteti wao mũndũ ĩ. O ndona ta ndona Michael wa we Shuri wa ANC kana ararũgama kũ ũcio nake. Oh, yokuo ĩ ehe. Nĩ aingaingĩ. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ aingaingĩ. Maretha gĩtĩ. Maretha gĩtĩ. Oh, independence. Independent. Independence nĩ aingĩ, nĩ maingĩha. Ona Mwangi wa Gĩthea rĩ, akĩrĩ kuo na Crispus wa Thimba. Wa Thimba. Na kwĩna Boniface Mwai. Na Thomas Mwangi. Na Sami Muraya. Samuel Muraya. Aya makĩrũgama. Maretia. Andũ a Naikuru makĩrĩ na mweke mwega wa kwamũra ũrĩa marenda. Nĩguo ngwĩciria tũkinyie hau. Tũgũkinyia hau. Tũkinyie hau nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwaria na chief agent. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Yes. Niĩ na niĩ rĩ, no kumagara ngumagara na ngũkwĩrwo atĩ mũndũ wa kũgeithia haha no wakiri ũcio Paũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Igariũra. Igariũra nĩ ũkũmenya? Job Igariũra nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ. Aroiga atĩa? Job Igariũra njĩra ngũgeithie mũno. Na akoiga kaĩ we gĩaku gĩtararũagĩrwo gĩturwa. Aca. Gũtirĩ mũndũ twarĩte maratathi. Kĩa Ngogoyo? 048. Ndientertainaga competition. Kĩu nĩ one man rule. Gĩtĩkĩre kuoya cia Rufus wa Kariũki Ndaciamũkĩra. na ithe wa Njeri ũgwĩtwo Magũ na ithe wa Njeri wa kũrĩa Mĩiri. Macharia wa Kamango aikaraga Kikuyu, nĩ aretĩkania na Karanja wa Kĩbicho. Aya. Arauga riboti ĩyo ya Karanja wa Kĩbicho rĩ, nĩ ya ma. Ĩyo, Nĩ o, aya, mawoni make. Ũguo nake nĩ akinyagĩrwo nĩ ciarwo gacerwo. Ngwĩciria ekĩte ground waki, agathikĩrĩria, akaigua, na nĩ arekĩra mũkonde riboti ĩyo ya Karanja wa Kĩbicho ya 60% cia Raila, na etagwo Macharia wa Kamango. Niĩ nĩ message ndathoma yake. Ngatia wa Narumoro arauga congratulations Benjamin Wangari. Oh. Nĩ ũrĩa ũracimuramura. Ah, ngũĩ nĩ maratathi ngĩtwarĩte ngĩrigwo ndatwarire rĩ. Aca, we no ũrũgame. Niĩ ndirĩ ndĩraigua njĩtĩtwo. Eh. Na nĩ njugaga andũ mangĩkinya gwĩta mathiĩ harĩa ha maitũ nja, Eh. marugĩrwo gacai, mamũthaithe ũrĩa mũndũ mũtongoria nĩ gwĩtwo etagwo. Okay, ta rĩu tondũ itĩ ici nĩ ithano, si we ũngĩrũgama ithano, ndũngĩkĩrũgama kĩrĩa gĩa atumia. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩkũ- Rũirũ rĩma. nĩ kĩrĩkũ gĩgwakaga Eh. ũigua ũngĩenda? Kĩrĩa kĩnjakaga wega, ingĩenda gũthiĩ kũrĩa ũguo gwĩgwĩtwo Senate. Senate. Ehe. Nĩgetha ndore ũhoro wa devolution, tondũ nĩ ndĩmĩendete mũno, nĩ njiguaga wega mũno nĩ gatiba ya 2010 Eh. nĩ gũtũhe maũndũ ma devolution, Eh. tondũ tene gwakoragwo na indo ciĩtagwo district development. Ĩĩ, ndaciona. Ciho. Kĩrĩa Ĩ, district focus. Ĩĩ, Kĩndũ ta kĩu. ona, na ciarĩ kũrĩa Njoro. Na Defo, na anga. ciatongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DV. One, ĩĩ. Rĩu kaũndũ kanyu mũngĩkorwo mũtekũiguana na mũtongoria ũrĩa wĩho, Mũtingĩona. Ah, mũtingĩkona. Mũtingĩhingĩria. Ona kabara gakwanyu gatingĩtonya. Eh. No rĩu nĩ ũndũ wa devolution kwanyu, tiga nĩ andũ aitũ matendaga gũthiĩ nyamũ ciĩtagwo public participation, Eh. acio korwo nĩ mathiaga nĩ hangĩ matirĩ maraiyũkia wega andũ a bũrũri ũyũ Nĩguo. public participation. Eh. Rĩu devolution nĩ njega mũno, tondũ ũngĩrora ũrĩa tũrathiĩ rĩ, Eh. ndawa, thibitarĩ, mabarabara nĩ marathiĩ mekĩte atĩ o tiga mĩitũ no mĩingĩ. Arĩi nĩ aingĩ. Nĩ marĩte aingĩ. Nĩguo. Na korwo mũingĩ no ũtaũkĩrwo hinya ũrĩa ũthukĩirwo nĩ gatiba rĩ, Eh. ũmenye mbeca ici nĩ ciao. Eh. Ngũtũra nguotaga mũthuri wa tũtigire ũgwĩtwo Joe Nyaga, oigaga indo ici rĩ nĩ citũ, nĩ tũrorei barabara nĩ irakwo, ĩ thiĩ ũrore gwaitwo tĩri kana maramu. Eh. Ĩ, tiga kuga he mũndũ ũngĩ ũkũrora. Koguo ũngĩenda gũkorwo wĩ senator. Exactly. Asante sana. Ĩ, rĩu nĩwonya, rĩu nĩwona nĩwanjĩkĩra kambĩni, ndahota gũthukio. Ĩ, na karũgũ akĩrĩ haha. Ĩĩ, niĩ kaĩ niĩ gĩtĩ gĩtarĩ mbeca Eh. ngũritũhĩrwo. Ani ngwenda gũtungata, ndikwenda gũthiĩ gũthũkũma mbeca. Mbeca nĩ thũkũmĩte, ĩĩ, ndikwenda gũthiĩ gũcaria mbeca niĩ. Ona andũ arĩa mathiaga gũcaria mbeca nĩo maratũgia. Ĩĩ, niĩ ngwenda gũthiĩ gũtungata. Thiĩ rendio-inĩ. Aya, thiĩ. Thengiũ mũno, nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe nawe, na wanyenda rũciũ no ngoka. Nĩ ũgoka. Ĩĩ, na ndikuga ũhoro wa maĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ĩĩ. amuona guo ndinetwo. Ĩĩ, Ngai njega wa Ngarĩ. Ĩĩ, thengiũ. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ndina ndũmĩrĩri njega ya property ĩno ĩretwo The Great Oasis Nanyuki. Tũrauga bigger is better, atĩ no ũgũre ng'ũndũ nene ta ĩka 5. Ithuĩ tũhana Optiven nĩ tũra develop mũkawa mũnene mũno wa family ũrĩa tũreta GMC Entertainment Center, ũrigaine na bara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya Nanyuki Rumuruti. Na mũgũnda mũnene tũtigĩirie community ũretwo community grounds, twĩna area ya borithi, twĩna provision ya playground ya ciana citũ. Tũhũrĩre thimũ o thaa ici gũkũ Optiven 0790 300 300. Force 1 nĩ ndawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Thutha Thutha wa kũinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1, rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2, ploti cia 50 by 100 na no ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga, kũndũ kwĩna maĩ, thitima ona neighbors. Irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora nĩ ciringi 250,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na wagũra cash nĩ ciringi 230,000. Oho no wĩgwatĩre buroti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120,000, na wagũra cash nĩ ciringi 100,000, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718 004455. Wabici nĩ Ruiru Town.